Ishera ria President William Ruto mwena wa Kitale kaunti-ini ya TRANSZOIA umuthi riuma ria kuruguria tabarĩra ngũrani cia ũthii wa nambere no ndeto ĩgiĩ mũng'ethanĩro wa thirikari na magoti nĩ yumĩrĩirio ro rĩngĩ. President Ruto augĩte atĩ nĩeharĩirie kũgĩa na gĩikaro na mũcirithania mũnene Koome kunina ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo gatagatĩ ka honge ici cierĩ cia thirikari ĩrĩa yumanĩte na macira marĩa mahandĩtwo igoti-inĩ ma kũrũgamia tabarĩra itiganĩte cia thirikari. Na mimi kwa sababu mimi nataka tusuluhishe haya mambo, mimi nimekubali kwa heshima nitaketi chini na viongozi wa mahakama, nitaketi chini na viongozi wa bunge, tutatue hii matatizo ndio maendeleo ya Kenya iende mbele. Mĩario ĩno ya Ruto yũkĩte thutha wa rĩtana rĩa Koome rĩa atĩ kũgĩe na gĩikaro gĩa kwagĩrithia ngwatanĩro njega ya kũruta wĩra gatagatĩ ka mĩena ĩno yerĩ, no mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũreganĩte na gĩikaro oro gĩothe kĩa mũthemba ũyũ, ũkiuga atĩ kũgĩa na gĩikaro ta gĩkĩ kũngĩkorwo arĩ nĩguo mũcumarĩ wa mũthia wa gũtigĩrĩra rũhonge rwa magoti nĩ rwaikio mũhuko nĩ thirikari. We have written requesting for an appointment with His Excellency the President so that we as the Commission can have a dialogue to discuss and find out what is the real issue. The Chief Justice is talking about having a dialogue with the executive, which has got an active case in the court. That is how to compromise justice. Sasa tena mimi nasikia mtu akitendawili amesema ati tusiongee. Sasa mimi nashangaa hii ndio. Si mimi niliongea na yeye juzi. Wakati alikuwa analalamika ati mambo ya sijui nini. Si niliongea na yeye. Mbona hataki mimi niongee na wengine? Ihinda-inĩ rĩa ciumia nini hetũku, President akoretwo agĩũkĩrĩra acirithania na kũmakuruhania na ungumania, mũrarako wake ũkiumana na itua rĩa igoti rĩrĩa rĩarũgamirie tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi, na ningĩ mawatho mana ma kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ makĩrũgamio. President agĩkuruhania matua maya na ungumania thĩinĩ wa igoti, no ningĩ akehĩta kũna atĩ tabarĩra ici no cigũthiĩ na mbere ona thengia wa igoti gũcirũgamia. Watu matapeli wameenda kutafuta viongozi wengine ndio wawe watetezi wao. So these people, those who are opposed to any conversation amongst Kenyan institutions so that we can sort out the challenges that face development in our country, are the ones that have been recruited by the cartels, by the crooks, by the saboteurs, so that they can continue to benefit to the disadvantage of the people of Kenya. And we want to tell them, shame on them. Muthenya wa rũciũ Koome nĩ atanyĩtwo gũgakorwo kĩgeri-inĩ kĩnene gĩa kĩũteti, angĩkorwo mũnini wa President Rigathĩ Gachagua nĩ akahingia kĩĩranĩro gĩake gĩa atĩ nĩ agathiĩ gũtwara mateta make megiĩ mũcirithania ũmwe ũrĩa wathanire atĩ mbeca cia Gachagua ciarĩ cia ungumania. Waiting to see whether Chief Justice will receive Gachagua when it's Thursday. He said he's going to lead a protest. I want to see that, because that will be the culmination of absurdity. Kwa ihinda rĩrĩ Kenya magũthiĩ na mbere na gweterera kuona kana rũhonge rwa magoti nĩ rũrĩrũgamĩrĩra wĩyathi waruo ta ũrĩa gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa gatiba gĩtarĩirie. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.